so githie mwe kwa mwe tugithikiririe maria marakihanika. From the CS Defense to National Assembly. The CS Interior is telling us about even attempts to gazette some matters. You don't have them. And it would be important we have them. For what reason, CS? If you are going to request the support, and I'm very sad you've essentially handed over your mandate in your own words before Parliament to your counterpart in defense, it would tell us what is this inadequacy the police as the internal security apparatus is facing that you need to be supported with or by from the KDF. Is it personnel? You don't have an adequate number of police? Is it equipment? Is it because your police air wing was taken to KDF? Is it the type of training? And so that letter would tell us these challenges so that in addition to the operation going on, if it is to go on, we can address them. But all these, Chair, are not being, said. And so it saddens me as a person under whose committee the CS Interior, falls, that we are essentially saying our police is incapable, KDF, and I'm more saddened to hear Honorable Duale, the CS KDF, saying, it may move and we may take over and lead this internal security situation. May we be addressed on this correspondence, these invocations, the Gazette notices, and may we have them so that we can make a more informed decision. Lastly, Chair, and a specific question to Honorable Duale. There is the issue of Section 31, subsection 1 of the KDF Act. The requirement that you detail the expenditure incurred or expected to be incurred. And my view, Chairs, is that it does not suffice for the CS merely to tell us where the resources will be coming from. That is about amount incurred or that will be incurred. And remember, this is a report to Parliament, so that this Parliament, as a budgeting authority, can support the process if need be. So, Honorable Duale, there is non-compliance with that requirement. May we know why, and may we request you do, if the process will be resolved to continue. I thank you, Chair. Thank you. You may respond to your respective questions, Honorable Ministers. Thank you, Chairman and members. I think the elephant in the room on this matter is on 241, 3B and 3C. And I want to bring to the attention that I had the privilege, and Honorable Millie Odhiambo was part of the members in the 10th Parliament who participated in the making of this Constitution. So on the face of it, I don't think the provision of 241 3B has been put in this Constitution just for it to exist without any implementation. There must have been a reason why there was 241 3A, B, and C. So there's an important. And 241 3B is not the first time, and they are ranking members in the National Security, even in last Parliament, who are in the National Security Committee, who, if I can gag your memory, the previous Minister for Interior and his counterpart Defense used this 241 3B. 241 3B was used in the case of Westgate for record of this House. The national security apparatus internally, the custodian of internal security. Kaune shikaro-ini cia bunge ucio raria kwa ihinda riri ni minista wa urangiri wa bururi Aden Duale ari mbere ya kamiti
ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri agĩtarĩria njĩra iria ciakĩhũthĩkire gũgĩtũma mbirarũ gũthiĩ kũng'ethanĩra na itoi ũndũ ũmwe na gũkĩhukia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkĩrĩ mwena wa Rift Valley. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ ĩngĩ. Ahũri biacara a irio cia mũgũnda iria nĩ hamwe na mboga, waru, ũndũ ũmwe na minji kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wacio kũrũmĩrĩra wagi wa mbura ya kũigana icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Kũringana na ahũri biacara aya marahinyĩrĩrio kũgĩra indo cia kwendia kũndũ kũraihu, ũndũ ũrĩa maugĩte ũracũngĩrĩria mongerere thogora wacio rĩrĩa marenderia agũri. Kwenye nahitaji maji kwa sahi ni viazi na ipatikani. Kuna carrot hazipatikani. Na hiyo inahitaji maji kwa wingi. Sasa minji afadhali minji inatakanga mvua safari moja. Lakini hata hiyo minji haipatikani. Juu inatoka sehemu mbalimbali. Kuna inatoka Moro na kupata hiyo kitu Moro unaweza pata kama ndoo 4. Na kwa ndoo sahi ni 2,000. Tunaona hata customer ya kununua customer mwenyewe anatoka Nairobi hawezi pata. Hakuna kitu inapatikana kwa saa hii ya kuuza hapa soko hii. Juu tunazunguka hapa Nyandarua, hakuna kitu tunapata ya kununua, hakuna kitu tunapata ya kuleta hapa soko hii. Mimi naletaka cabbage na wakati huu kuna upungufu sana wa hiyo cabbage. Tunaenda pahali mingi sana kutafuta hiyo cabbage. Tunaenda upande wa Bomet, upande ya huko Narok, upande ya Jabine. Sasa kile kidogo tunaona ndio tunalete. Na hiyo tunaleta iko na shida sana kwa sababu kuna shida hapa ya watu kukosa pesa na hiyo cabbage inaonekana kitu kidogo sana. Sasa ile tunaona ndio tunaleta na tunakasana tu tuone kama tutaona kitu ya kupeleka nyumbani. Tunauzaga tani kutoka tani 10 kwenda juu. Juu zinaendaga Mombasa, zinaenda Maridi, zinaenda Nakuru, lakini kwa wakati huu ni kugumu sana. Chakula hakuna, hata tani 2 kufikisha ni vigumu sana. Aya, thutha wa riboti yothe ndarigu tukorwo tugithie mweko mwe nginya nyumba-ini ya mishemanio ya KICC kuria President Dagitari William Ruto akirugamite kwa ihinda riri gukirekereria ndumiriri yake na undumwe na gugiruguria ikereka ria keri ria Hustler Fund undumwe na kuruguria kunyita jeki kana kuheana enterprise fund kana besha kuri atumia aria magikinyetie thiini wa nyumba ya KICC. Reke tuthie imwe kwa imwe tugithikiririe ndumiriri yake hindi ria arakiruguria tafarira ici. Haya, asanteni sana. Thank you very much. Let's take our seats. Thank you. Waheshimiwa viongozi wote, kina mama wa Kenya hamjambo? Kina mama hai. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Naona kuna mambo. Kwanza nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa Haya.
Tumeuona mkono wake Bwana, mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, wewe muweza, ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Ni indo igithondeketwo na moko ma andu ni tugukorwo tugicokereria mwena ucio wa KICC. President William Ruto akiruguria kigina kia Women Enterprise Fund ni gia kuhura njeki atumia ndomwe na ikereka ria keri ria Hustler Fund. Kwa ihinda riri muhatikano wa Ruto thukuru-ini itiganite mwena wa Thika ni utanyitwo kunyihanyiha thutha wa thukuru mweru kuhingurwo tauni-ini ya Thika. Thukuru wa secondary wa Jamuhuri ni wambiriirie kwamukira arutwo. Mubunge wa gicigo giki Alice Ng'ang'a akiuga oho aciari matigukorwo na ihinda iritu kuona ni magaire thukuru uyu ciringi 400,000 cia basari. Thukuru wa muthingi wa Jamuhuri tauni-ini ya Thika na kwa ihinda riri arutwo 80 nio mandikithitio. Kurumirira muhatikano wa arutwo uria ukoretwo ku thukuru-ini nyingi gicigo-ini giki, thukuru uyu ni utanyitwo kwamukira arutwo makiria kuma thukuru iria irigiceirie ari hamwe na thukuru wa Broadways, Kimoshu na thukuru wa airetu wa Thika. Wewe mzazi wende utafute yako, lakini mimi kila mwanafunzi, there are 80 of them, kila mwanafunzi nimempatia 5,000. Akiaria hindi ya kuhingura thukuru uyu, mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a augite thukuru uyu ni wandikithitio na uri na kiria giothe kirabatarania kwambiriria mathomo. Broadways ni ihurite, thukuru ya Queen of Rosary ni ihurite, na twe thukuru ni muno uko gwitu Thika na population is very high, so it is a good day kuona ati ni twamiambiriria wega, ni ra registrwo na twitikiretie riu kwambiriria wiki no ingi yukite. Riu tigari mora turethete ara marathomithagia ciana kuma ria mahingurire, thirikari ni gukorwo igituhe arimu wiki no ingi yukite. Ihinda-ini riu akiuga aciari aria mandikithitie arutwo thukuru-ini uyu ni megukorwo makigunika na kigena kia basari. Ndahota gukorwo muthenya wa muthenya twahingura ni turamarikirie washrooms ya ablution block yao ni rarikire, na ndatiga mbeca cia guthondeka laboratories na kurora mwena-ini wa kitchen. Ndacoka ni ndamanengera bursaries nigetha aciari okwo ni mahinyirikite, na tondu ni formative stage ni hindi thukuru ino irambia, no nginya tumenyitire na njira nene muno. I'm very impressed na ndirenda kuga muthenya wa muthenya ni njitikitie ngoro-ini yakwa ati thukuru ino ikuneneha gukira umwe witu. Aciari ni makenereire kuhingurwo gwa thukuru uyu, makiuga arutwo ni mekuhota gutwarithia na mbere mathomo hatari na kumagara thabari cia kuraya kana muhatikano uria ukoretwo ku thukuru-ini nyingi. Undu uria ingira thirikari ni maturore na maitho matha, matuhe arimu a kuigana, tondu ciana ni nyingi muno ci micii magite nginya kwa gutwarwo guthoma, koguo mangihota no matuongerere arimu, na ithuĩ twere tuguthi tukore na kuria mucii tuhote kumatuma tumerehe handu ciana cirateithikira, tondu ni ciana nyingi kwanja ta ciana cia iretu na ingi ikoragwo hatari-ini riria maikara mucii matari na mathomo, tondu ringi ni meguthie magienda, no riu muheci ni ekire wega muno ni undu wa gutuera ciana ici, na cukuru uyu ni tuyona ni uguthie no thie nginya irathi icio ingi. Handu-ini ha Kameme TV Gitau. Tumai twere tutheru marutaga wira wa gutaha mai na nduthi na mai na gutumana makariha, no borehole ni ciomire, koguo ni turageria na ni marahuthira mbeca nyingi muno na mathaa maingi muno makiria guthi gwetha mai. Ona gutuika ageri ngeru eno matire maramenyekana, kurerikana ati ngucanio ici cia ya gukorwo ni cio kihumo kia uici uyu niguo guthatia utambia wa mai. Ningi andu angi marorotwo muno ni aria marihagwo gutahira andu mai, kuona riria kuri na mai ma muverethire andu acio matiheagwo wira wa gutaha mai. Tukuhoya andu acio maroka guthukia guku uguo kurutania mai twikireirwo ni muheshimiwa haha, no tukumithie giko kia muthemba ucio, tugakiuga ni wega thirikari yuke teithiririe irekie wira ucio project iyo
andũ othe agũkũ magĩkorwo magĩteithĩka. Kambuni ya ũtambia wa maĩ kuma Murang'a Mohoro ĩgĩtarĩria hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 6 iria ĩtarĩte gwa kahinda ka mwaka ũmwe kumana na ũthũkangia wa indo. Twatukanĩra hathara ĩno yonekete haha nĩ ta ciringi mirioni 1 tũtarete tu indo iria ithũkangĩtio, na hĩndĩ ĩyo tũtitarĩte hathara ĩrĩa tuonete nĩ ũndũ wa aikari a Mwĩrua na Nyakĩhaĩ kwaga maĩ na wene gũkorwo matakuona maĩ ũrĩa marathiĩ gwetha maĩ rũĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũthararĩtie ũheani wa maĩ thĩinĩ wa wodi ya Gaturi mwena wa Kĩharũ. MCA wa Gaturi Gathe wa Njeri akiuga gũkũ nĩ kũmwe kwa icigo iria citakoragwo na maĩ maingĩ, na kwa ũguo gũthoga maĩ manini marĩa marĩ kuo nĩ thĩna mũnene harĩ aikari a Gaturi. Kĩndũ kĩrĩa tũrageria fight nakĩo mũno gũkũ nĩ thĩna wa maĩ. Ta rĩu ũguo kwarĩte nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ na njĩra nene mũno makĩria. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuona maĩ ta maya atĩ rĩrĩa marakinyĩra andũ nĩ mararengwo matanamakinyĩra nĩ tũragĩa na issue nene mũno. Rĩu nĩ mahoete maabitha a ũgitĩri gwĩka ũthuthuria na gũtacũkia makinya marĩa marathũkangia mĩberethi na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa ũheani wa maĩ Murang'a. Tũrahoya thirikari ĩnyitanĩre gũtũteithĩrĩria mũno kuma gũkũ gwĩ county commissioner tũgerie kũ establish thĩna ũyũ kĩhumo harĩa ũrauma nĩgetha aikari a gũkũ gwitũ magĩe na maĩ, tondũ mũndũ Gaturi kana wa mũikari wa gũkũ gwitũ angĩgĩa maĩ nĩ ekũhota kwĩrĩmĩra, andũ aya kũrĩ nĩ mekũhota kuona maĩ ma kũnyua, koguo nĩ thĩna ũratũ affect mũno makĩria gũkũ gwitũ. Ĩno nĩ mbica ya mĩberethi ĩrĩa ĩrutĩte maĩ taũni-inĩ ya Murang'a yerekeirie mwena wa Gaturi na ĩrĩa rĩu ĩrĩkĩtie gũthũkangio nĩ andũ mataramenyeka. Kambuni ya maĩ ya Mohoro ĩkĩũria thirikari gũtigĩrĩra arĩa marutĩte wĩra ũyũ nĩ moerwo ikinya. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Aikari a Kawa Sukari mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete kumana na kuongerereka kwa waki wa nyũmba cia ngorofa nyingĩ cia gũkomborithio mũgarũ na mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari ya Gavana Kimani wa Matangi ĩthuthurie ũndũ ũyũ kuona marekwa imwe cia nyũmba iria irakwo ciahota gũkorwo itakinyanĩirie mawatho ma waki, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ andũ arĩa maikaraga itũra-inĩ rĩrĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aikari a itũra rĩrĩ nĩwe Edward Kĩganjo augĩte watho ndwĩtĩkĩrĩtie waki wa nyũmba ta ici mwena-inĩ wake. MCA wa wadi ĩno Kennedy Odhiambo nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrũgamie waki wa nyũmba ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩguo kũrigĩrĩria mogwati marĩa mangiumana na nyũmba ici. Ma'am, patia Mwangi amuulize tu kuna approval ama kuna hata tu. Number 2, security is compromised because when you bring in 4 people within the same compound, it will be very easy, not very easy to monitor who is coming in and going out. Number 3, there is also constraining the infrastructure. Kama ni maji, you find that the planning for the water here was a single family within a plot. But when you bring in 4, then obviously there will be shortage of that necessary commodity. Here, Kawasukari Ward, I hereby give direction and direct that such construction should stop until further notice. Legal action shall be taken to the breaking Kawasukari construction rules and structures. To realize there are some illegal buildings that are going on, and as you realize that of recent times when our governor talked about the regulation of houses, you've realized that people are building illegal houses, and as a result of this there are multi-dwelling units that have been built here. And from what others have said, as a result of building these houses, we are going to bring other new members who are going to be tenants. There will be a lot of strain in our resources like water. There will be issues of parking, and simply because these areas was meant for single. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti gũkĩria werũ mĩnanda ya ng'ombe ĩrĩa ĩtũrĩte ĩtekũruta wĩra kwa ihinda. Kũringana na arĩmi aya, mĩnanda ĩyo nĩ gũteithĩrĩria kũhukia tũtambi tũrĩa tũkoretwo tũkĩgũmĩra mahiũ mwena ũyũ. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno.
Kuringana na arĩmi aya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ korwo mĩnanda yothe ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ no ĩriũkio werũ na yambĩrĩrie kũruta wĩra, tũtambi tũrĩa tũkoretwo tũkĩgũmĩra mahiũ no tũkorwo tũkĩhuka. Arĩmi aya macakaĩte ngarama ya igũrũ ya ũrĩithia wa mahiũ na korwo mĩnanda ĩno no ĩkorwo ĩkĩriũkio no ĩhũthie ũrĩmi mwena ũyũ na ningĩ mahiũ makorwo makĩgitĩrwo kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Matwĩkĩrĩre ndawa tũ continue kũgũithia ng'ombe citũ tondũ warĩ ũteithio thĩinĩ wa gĩkumbo na warĩ more than ng'ombe 150. Rĩu no twĩhoe twĩnyihĩtie thirikari ya mũgathe na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ ũnene-inĩ angĩtũteithia mũnanda ũyũ witũ ũcoke. Ng'ombe citũ itiakuaga no kwa ihinda rĩrĩ ng'ombe nĩ ituĩkĩte cia gũkua nĩ kwaga kũgwa mũnanda tondũ andũ aingĩ matirahota ku afford kũhũra ng'ombe ciao mĩciĩ-inĩ. Ĩmwe ya mĩnanda ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ĩrĩ mwena wa Olkalau, Ndaragwa, Oljororok, ũndũ ũmwe na Kinangop, atongoria makĩũrio kũhingia kĩranĩro kĩrĩa merĩire arĩmi gĩa kũriũkia na gũthondeka werũ mĩnanda ĩno. Na yarwara mũrimũ wa ngaĩ rĩngĩ ũkaremwo nĩ kũmĩthondekithia ĩgakua ũkorwo nĩyo. Nĩ ikoretwo ikĩũra maitho ciahũrwo ndawa na mbombo tondũ no igua marauga mahũthĩra mbombo kũhũra ndawa cia mĩgũnda macoka magoka makahũra ng'ombe matiramenya gũthambia wega. Iria ritũ nĩ rĩacokire rĩkĩnyiha mũno, production ya iria gĩcoka thĩ tondũ no igua ng'ombe yakĩrwara ndĩngĩkĩruta iria. Wendi mwega, wendi witũ wa thirikari ya Nyandarua nĩ kũriũkia mĩnanda ĩno, tũcokerie andũ a Nyandarua riri wao wa tene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩyo yatũinĩkĩrĩria gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mohoro maitũ. Nĩ tũkwambĩrĩirie na gĩkũnjo kĩa mbere kĩa ndurumeni matũra-inĩ na rĩrĩ twakĩrĩkia kwambũra hema itũ ya Mohoro Gitau. No tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkwenjera maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ thaa ĩmwe na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV hamwe na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra handũ-inĩ harĩa othe magĩteithĩrĩria mohoro maya gũthiĩ rĩera-inĩ matongoretio nĩ mũtũhai mwerekera Jackson wa Mbũgũ. Ngatho cia mwanya nawe mwĩroreri tũgakũrutĩra ngũbia tũgagĩkwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo akwendia kũrathime na akwandandũrĩre mĩhaka yaku. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwani uko na akili kani usuruwe hahadini. Mathenua me kĩndũ kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days, niema mwani takana heketo, niema mwani takana huchi, takana heito, takana hemae. In fact, tutikana heto kanena mwenye. Shemani na Mwihaki, Njoki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha.